Kiganda gĩa gũthondeka ngora kĩa Nanyuki nĩ kimwe kĩa iganda iria thirikari irarahũra. No thutha wa Minista wa iganda Peter Munya gũcera Nanyuki na kwanĩrĩra itua rĩu, cukuru ũmwe nĩ wathire igoti-inĩ na kwandĩkithia cira wa kũrũgamia mũbango ũcio ũkiuga nĩguo mwene mũgũnda wa eka 52 kũrĩa kiganda kĩu gĩtanyĩtwo kuriukio. Munya nĩ acokete Nanyuki na kũhinyĩrĩria atĩ ngucanio ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũtuithanio na mĩhang'o ya kuriukia kiganda gĩkĩ no ĩgũthiĩ na mbere. Clearly was government land and it was sold to somebody irregularly, and government must be able to follow up and recover its land. Kuriukio gwa kiganda gĩkĩ gũtanyĩtwo kũgacĩrithia ũrĩmi wa mbamba gũkũ bũrũri-inĩ na kũnyihia ũgũri wa ngora kuma nja wa bũrũri. We are largely a stitching industry. We buy fabric from China, from India, then we cut and stitch here, and then we send it to the US. A unique factory. Our experts have told us that's the kind of factory we want to put up here to be able to provide what is not provided elsewhere in Rivertex or in Kikomi. Gũtanyĩtwo atĩ mĩeke ya mawĩra makĩria 3,000 nĩ kwĩyumĩria wona kiganda gĩkĩ kĩarĩka. Feasibility study is ready and we are engaging the financiers next week to start now fast tracking the access of that money to start putting up the factory. Arĩtie gĩikaro-inĩ na kĩama kĩa wonjoria mwena wa Nanyuki. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kimani.